na nikio kuiguite ngiuga Ndukanareke kuona firstborn akiagaga tata sokari ona mereu amera Ndukanareke kuona firstborn akiagaga meaning firstborn akiagaga he handu mogisturabo tado he kirathimo akorwo akuwete gitere na yangi he ndo agwetete point yo back then tukihujia hindi ya covid and ndametekire serious na mwe ngakinya ndo me hatafadhali no wega guteaga marigithathi kejokere rigi no wega guteaga marigithathi ono gikono ambarara ono athiguru muno te irigithathi tando irigithathi re uri rina mamuraka na he hando ngai arigite na no kuri gwisturago ni kwa gutea irigithathi riu na ndakwa ni kuria ciuria nyingi in regards to that ni kuria ciuria reason being andu aingĩ thĩinĩ wa society ni mokoragwo manyararĩte firstborns that's it ni undu wa kuhinyĩrĩrĩka na wĩtĩkanie na most of the firstborns ni mahinyĩrĩrĩkaga muno